Ngai mwega wembotangiri waita mwamukiri magongo na mandwairo Ngai uri mbere tutingi. Thank you so much DJ Nego Gai. Thank you so much. Motukani ogokoro hiano guo niguo ithuĩ turenda kuhinga mwaka wa 2020. Egatho mono DJ Dibu. Na mothe DJ Dibu ndare wika nikio raigwa gwathi gukamba gukwama ni uria thande umothe ni gukorwo kwina thande. Ni tondu DJ Dibu me live na DJ Fatso. Ego gukoro tuhiana saswe manga. Karibu sana DJ Fatso. Yagotogeithia ithaini riri ringi. Aiana mwaki kuma juere kuma mashini kila kitu na our own DJ Dibu. Thank you so much. Uneko hagera nyembo muthe gotire na story. Umuthe gotire na maundu maige. Otwera wa urenda kuhinga mwaka atia urahingira mwaka ko. Ndera urogeria gwakwa mucie. Na njokerie Ngai ngatho ni undu wa kunginyereria muthenya wa umuthi ni gwikira wira ati ni ndahinga mwaka wa 2020 na ti kwagirira ngumo no gocini ciaku Ngai hamwe na murata wakwa wa kameme kayuka muingi uria koretwo arugamite nani ti mwaka omwe 257 guku gwa kameme kayuka muingi na makirio uria tukoretwo tugicanjamuka nake thi othe handu ya ruma Ngai etorane nawe urogie mwaka wega uhinge mwaka waku wega na mwaka uria tukwanjiriria thaa thita cia utuko na ndagika imwe wa 2021 ukorwo wa irathimo mwaka wa favor mwaka wa gutonga ni tondu ucio niwe Ngai tuguturira. Karibu sana etia rwimbo hagererwo ni DJ Dibu na DJ Fatso kwetokera 20014 kore team Shanjamoka tutwarane ugo ginyarire ciri handa thaa mugwanja na ngehinga mwaka umuthe ndirenda kuhuthira ritwa riria nyendete muno nie njitagwo Baby Top ya Kihenjo na ndirathi uguo na slow motion ni kuigua ta ngwenda kurira ni uria Ngai atumenyereire exactly mwaka mugimo wa githira ati mwaka we no kuga ugaga gukira ni ta we mighty ugoka hoga canjamuka ugoka hoka rahuka ukegangara ugathikiririo kaundu kau tutingigatika te kari kaundu ni kaundu raigua to gutatia maithori ni mwaka mugima na makiria tugucurira Ngai na Ngai gutuhe kihenjo mwaka ucio mugima agathie ugu akahurio ni maundu mathe agatigwo ni aka na maundu mathe tugatariria muno maundu mathe no tukamatariria muno no mari oho akahurio ni murimo international reke ngwire murimo rarwo ni athongo karwo ni Trump na Ngai ukamumenyerera no kamuhonia ni tondu we ni we Ngai tungikiuga ati tiga kuga ni thengio Ngai tondu na kwenderere ona uga tukiuga ni thengio ri ni ukuri ndonete ta ngumagara murimo ndo ndaithero ndona muraika agicema gatirica-ini uguo Ngai ngamwira ndakuona hau muraika waiti wa waiti aenda kunjira atiri muciamani ndendekana rugongo agicema gatirica-ini uguo ngamwira muraika we niwe ciragia we ugithio kirwo ona Boris no araka ndetwo Boris nake arare mukande wa UK Trump Trump arare mukande ona mirimo ira rarwo ni atongoria exactly tige maciamani atongoria maprezo makavana ma PS ma interior munyamuci orake ngwira urahetokana kila mtu na reke ngwire undu muru na mundu nikwe andu makirumemenyerere munyamu uyu ri urabokari ni mutwe
reke to nora honi ureke to rute wira ngire mo nda ko tutikambe kuga tutikambe kuga mundu othe roigaga ena corona ndararagerio koguo no uri njokeria ngatho to tore nawe haha ugithie ningitugo haha ugicoka na ndiombore na ndiekere mask ona woka na ndigocambia ndarikitwo ni corona tagathia we akabauga gatenerwo ga Murimo wa ngoma ni ngoma njuru ngoma yaje gitari kamutwo oguo kari kamutwo ngoma ya corona ucoka he ciara cia mutwe ri cikahana ta iria ikaikia ukaningi uguo munyiginyi ukaigua ngano anjie kuigua kaheho nduraigua heho ukaigua heho kaje guthithina ukahiuha biu ukahiuha biu ta thitobu ucoka igua nwanjia kuhaya na ndurahaya nduraumania niwo mundu amenye ugacoka riu areherwo tuirio hau uguo ri iterera tuirio-ini tuirio ri ona ngirugwo twegate nduraigua munungo ona ki ona cabaci ngikando ihana atia nduraigua ona ki gucamare ndungimenya kana ni nduru cumbe kana iti ri kanyamo karia karoro to ni njui ni watate irio ri kanyamo gaka ndungimenya ni waiguire karoro ndungimenya ona ki aikorwo gitunguru nduraigua ri kai ona methina ndungimenya kana ni methina kana niki kamaka ucoke murimu ni wa ngoma ni okada ukajia kuhara gacau okada murimu ni muru andu mamenyerere no maro matiga utira mugithi mathabari na andu andu mamenyerere hey soda murimu ri ni kaniuru murimu ri nora shama thuri wasire tienda tena horo ne wathira ri murimu ri oka guku kuria athuri ndukamba gwetha kana haya reke ngwire ona ndwira wena na andu angi athuri uramatwara kamatwara hamwe pole sana athuri ugucoka uge ngai ti ngai niki ngai ni ngai tukwaga kuga DJ Dibul na DJ Fatso mambe matutamburukirie kigoco nginya thaa 5 niki tugoce ngai twambe tugoce ngai nima na ngai agikuhonia no gicoka na gicokereria na murimu ni fani no rio haha na ni ndikwaya we uri haha witikie murimu ni tani endaga ndakora tagwethwo ndethagwo reke ngwire thina ungi methugumire kai ni agwikite wega ukariwa murimu uyu wataki na guku ucoka ataki na guku kila mahali murimu wa kuhoria mundu twemenyerere ucoka ni murimu muru na uraharia nginya andu matirathima wira no ni kindu kiuru muno andu magihutwo magikatia twacokeria ngai ngatho ithuĩ tũrĩ o gũkũ covid survivor ona ithuĩ kamucara nĩ kagambirio nĩ ndoka mbere yaku mũnene na mũnyamũ ũcio nĩ ndwarĩhĩirwo nĩ insurance ndwarĩ andũ a insurance matiarĩhagĩrwo mũnene wa gũkũ Kamamene ndakũria ndoka mbere yaku kwĩna rĩthiti cia thibitarĩ cia mũrimũ ũyũ wa corona ndĩna marĩthiti niĩ nguga atĩrĩ ona ngo ndwanjokeria mũcara rĩ njokeria tũbeca tũrĩkũ twa corona ona ngoro ukwandika tu corona niguo ke menya ni mbeca icio pole sana munene na munene ngai ateithie munene ndukarware to ni ndi mwegaga we ungirwara acio no akaito guturira tuguturira ngai ucio atene wakinya mweri muthenya wa mwisho wa mwaka wa 2020 na kuri andu mararwara tugakigwa no mahurukite na tugetikira koguo we ukwira muthikiriria witu ati ona tukirwagagia mwaka tumenye twina murimu nduthirite na andu mathi na mbere kwimenyerera na kuhoya muno kuhoya ngai tondu mahoya namo ne madindika no ni ta wa ngoma tondu wa riri ta we utakirutaga mask na reke ngui ni ona ndiutaga mask na njikaraga hanene na andu uria tuikara nona tumaga harurukite na reke ngwire ni tiga ni murata wakwa witagwo PS Njoroge wanjikeirie kanyamu ubuthi wothe juga ni aratakwa gutire mundu kunjariria ni riu we ndukindu ni sawa aya mau agathe ni gatogere nyumba
kinya kumenya kana gathene kararia kindu na ne moe gutire mutumia we nyumba iriku gutire mutumia we nyumba ino gathone gatongere nyumba iriku ni urahaya ngithi kuga hindo ne ndirahaya no ndira kuha muno nyaniriire andu aria menja nei bani ba ku report ugirwo na makuo ma hoiti mekuga njuke jona makuo ma hoiti na niĩ ndienda kuona mahoi na mahoi ngĩthiĩ gũcomwa kamurango guo nyona gakũrĩ andũ nja-rĩ gacaũ nĩ wakau gũkũ mwagu atanyitwo nĩ toro rĩ mũraika ndirica-inĩ kamwĩra mũraika ko atanyitagĩra gũkũ ithuĩ tũgũtũrĩra Ngai tũgũtũrĩra Ngai nĩ thengio Ngai nĩ thengio Ngai nĩ thengio Ngai gũtirĩ itathekagwo nĩ twarĩrire hĩndĩ ĩyo kaĩ atiriri gutire mundu ungi wahaire uko gwa kameme no ni na beste uri ungi na beste ri ungi riu ona nte kuria tiri tondu gutiri itagethakagwo o gracious reu mo gracia mbujumo kana ko ndau magarire Ngai ndagitigera kai none cio guthira ukire kuo wajona ndio ongekena muno nigetha riri hiti deika riu no lesaja muka gukuweika ndakoyagira muno thengi no waja omuthenya no majangwa ne joe Yagi shokire na mushumari uri okiatikari majangwa ne agiokire okewe mushumari watigara no egucoka gutire muthenya utahuragira thimu na makomedian aria agiokoragwo komecete nao mahit ko ona kuri uri wanjariria nginya thaa ici oh my goodness karibu sana reke twaranirie no nginya mundu akaruta wira no tunawe gugeikarite utuirie ngorwe ndoi gutia tukahotahorire maita thimu maita ta matatu ndigucenjio na mwaka ndigucenjia kana undu kana ndĩrenda ũcenjie kidogo tondu nĩ ũrahonire maũndũ makorora ũrĩa andũ mekĩrĩte na kĩ na gũcambania o reduce no so far so good na nĩngenaga mũno nĩ gũcanjamũka nawe we nĩ ũkenaga kana kwenda mzima ũraria atĩ iye ũraingĩ ndarĩ nawe rĩ ona nĩ ũkoretwo wĩ mũndũ wa bata mũno harĩ niĩ na kũheaga hinya especially nĩ kũmenya ndĩ single o tu kana ati ukire na mundu niguo ndikaragia maundu maku ati ma kiria no tukuo guthondeka hani tukuo tariu mothe we chonjo mothe ndiko kamenya tu na ageni ndu ageni mwaka wa 2021 ri guka na Gashifu studio ri kotiga ndikatia igana Gashifu ri ugerie gutiga ndetekera to ndakwirire atiriri ona mburi githiruru thite ruru uguo cithia ciumanite thutha no cithia cinamite tondu mburi ni ona une mama we wi mbere ni ona me ucio ni tata we ndetekera nwetekera riu gutiri ndetegete eni na nĩ Ngai nĩ gutukinyaniria turoge mwaka wega turoge in style tuthi na mbere na kwimenyerera na makiria kwendana na kuheranira nie wakirumba agikorwo nĩ nguhitiirie nie ndi nie Gladys muthoni wa Njoroge kibandi muthoni wa kirumba nĩ ndahoya muhera o njohere na agikorwo we nawe nĩ uhitiirie nie nĩ ndatangatha nĩ ndakuohera ndikwenda kurugia mwaka noguruki hau agika wega ni ndohanira na ni ndahoya kurekerwo agithe huti hega hau hawe wagika wega agithe huti hega bas hau agika wega na Ngai akurathime na guturie niguo ni handu itekuhera mundu handu haha mucarari